Thutha wa rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie NEMA kũruta mũkana wa kũhinga thoko ya nyama ya Bama, endia a nyama matineterera kũhingĩrwo thoko ĩyo meroreire. Kĩroko gĩa tene manjirie kũruta mĩnyore ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra kuoha nyama, ona thengia ya ũhũthĩri wa mĩnyore kũninwo gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri 7 mĩthiru. Ithuĩ ta rĩu twĩ andũ a Bama twĩ ta thoko nĩ ta tũnyitanĩte tũkahana ithuothe twĩ ta bamĩrĩ. Nĩ tũgeretie gũthiĩ nginya matuka-inĩ marĩa mena maratathi mau na kũgeria kũnyita arĩa mena maratathi tũkahota kũmaumũrũria ithuĩ othe. Thaa ici ona ũngĩũrũra thoko ndigwĩciria he thito ĩna iratathi rĩa naironi. Nĩ tũnyitanĩire tũkahota ithuothe nĩgetha tũtige gũcaba arĩa angĩ matige gũcaba nĩ ũndũ wa mũndũ. Nake mũndũ ũrĩa ũkorwo narĩo rĩ, watho nĩ woe hinya, reke ahũrwo okorwo nĩ baĩni, reke okorwo nĩ nyũmba ũcio mũndũ mwene nyũmba ataraigua rĩ, reke nyũmba ĩyo ĩhingwo arĩo. Kĩhũmba gĩkĩ kĩa mĩnyore nĩ kĩonereria kĩa mĩnyore ĩrĩa ĩrutirwo thĩinĩ wa thoko ĩno thutha wa mathaa manini tu ma birigiceni ya kũnina mĩnyore ĩyo thoko-inĩ ya Bama. Koguo ũndũ mwega nĩ o ũguo rĩu twĩrutĩire mĩnyore ĩno yothe tũrutĩte tũkamĩiga gũkũ nja, rĩu tũgĩe na ũndũ wa kuga tũtikenda mĩnyore gũkũ rĩngĩ. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kũ maintain ũtheru nĩgetha ona andũ a NEMA moka rĩ makaga ũndũ mangĩgwatia. Rũhonge rwa NEMA rugĩte nĩ rũiganĩire na wĩrutĩri wa onjoria acio gũte mĩnyore ĩyo na kwoguo thoko ĩyo ndĩkũhingwo. No rĩu tondũ nĩ tuoka twathiũrũrũka gũkũ na tuona thoko ĩno nĩ ĩ sawa rĩ, nĩ ĩrutire maratathi mothe rĩ, na tũtinona maratathi gũkũ rĩ, thoko ĩno nĩ hingũrĩ, nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũruta wĩra, no nĩ tũkũmarora rũciũ na Sunday na Monday. Na kuidhinisha kwamba wameshirikiana kisheria kutoa makaratasi ya plastic zote ambazo walizokuwa nazo. Wamekubali, na wao pia wachuuzi na washukuru kwamba wameanza kushirikiana na idara ya serikali kutimiza wajibu wao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na o mũndũ egũkorwo e mũthigari wa ũrĩa ũngĩ. We wonwo na maratathi nĩ mwenzako ũgatwarwo wabici ũkaribotwo na hau hau ũkoerwo ikinya rĩa watho, na tũngĩhota gwĩka ũguo tũtingĩkorwo na gĩko gũkũ, na especially maratathi macio tondũ maratathi macio nĩ threat kũrĩ environment itũ. No ona kũrĩ ũguo NEMA yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere kũmũrĩka thoko ĩno hamwe na thoko ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa mĩnyore nĩ wathira bũrũri-inĩ kaimana. Maina wa Wairegi, Inooro TV.